Mheshimiwa Faith, Mheshimiwa Mushera na George na uria mathiete na mbere na gutongoria itura riri, especially mwena wa barabara. Ni makoretwo me passionate magietha uria andu a guku Nyandarua megũteithĩka na barabara, na ndi chairman wa kamiti ya barabara ni tunyitanĩire nao na njĩra nene muno, na ni barabara nyingĩ muno irako guku Nyandarua. Value ya barabara iria irako guku Nyandarua ni bilioni ĩngĩ 24 iria ongoing. Na tariu ira neyo turari kuria kiria turari campaign o Karao na he barabara itago Captain Demi na dena list ya hamwero na ukirorere ndikwenda guthoma yothe to ni ndaihu muno ni sawa no ri mweshi ukirutaga list renda muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV wa county ya Nyandarua ambiriria gutuma ciuria makiria cia barabara tondu twina uri ukoragwo rugamirire barabara guku bururi-ini kuria bunge-ini ya bururi. Oga ni bilioni 24 ni bilioni 24 barabara iria thie na mbere ndo ya andu ni mahuraga siasa makauga ati barabara ni ciagire itiakagwo. Undu umwe ingira mwiroreri na muthikiriria witu muthenya wa muthe ni ati thirikari iria ratongorio ni munene wa bururi President William Ruto kinyukitie kinya inene muno ria kuhakikisha barabara citu ciothe ona iria cia kwamite akioya thirikari ni irathie na mbere. Tariu barabara eno ya Captain Demi wa Njohi Ndonyo Njeru kina Ngovu o Karao na Kipipiri, na barabara eno ni ya bilioni 3.584 na ithiete na mbere na progress yao ni 61.05% progress, na ni ikiritwo rami kilomita 35. Ndingihota guthoma ciothe wa weru no kina Ngovu Ndaragwa kuria kwa George Gachagua, kina Ngovu o Njororoko Karao, ciothe barabara ni nyingi muno irathie na mbere na gwako. Na ni kuonania ati thirikari nditiganirie andu a itura riri ria o Karao. Ni twikinyukitie kinya ria kuona ati budget nginya neno turahitukirie wiki ino ni kana wiki thiru irathoma wiki ino ni thiete na mbere ni thiete na ni kiria thirikari ni hakikishite ati budget iyo barabara ciothe cia Karao ciina milestone ati contractor ki raise certificate uguo ni muhe mbeca nigetha ndagacoke. Ni ukuririkana wa weru haria mbere-ini twari na thina munene muno wa pending bills. President William Ruto akioya thirikari barabara ciothe na to cia guku Nyandarua cia Kenya yothe ni cia kwamite, na nikio twahotie gwika undu wa go securitize fuel levy na tukiona mbeca cia gucokia contractor aitu othe nigetha barabara citu ithie na mbere na guthondeko. Angikorwo hari undu umwe president ekite na wira umwe arutite wa guteithia andu aitu ni mwena-ini wa barabara, tugaga wa mwega uciro tawamuru no tuhurire president undu ungi itoe ni uriku no mwena wa barabara-ini tutingi muruta mahitia. Ni arutite wira mwega muno wa to make sure ati barabara iria irakwamite ciothe ni ciathie na mbere. Mbere ya tukite gwi barabara cia Karao ri riria president eriga itura riri mathiko-ini ma Mheshimiwa David Kiarahuri, senator wa county no ni ugire matinga mokaga makaruruma makenja magathie niguo kurekwo. Ucio ni undu wekago miaka mingi muno kana ni weka ona ku thutha-ini no uria nyonete barabara citu nginya ona cia kuria Kirinyaga kuria nyumite na Murang'a na kiria ugitaru ungirora barabara ici citu cia mau president ikioya thirikari ciari kindu ta 20% ona ithiakinyite 20% gwako umuthi cie kindu 60% barabara iria cie guku Nyandarua, Nyeri, Murang'a na Kiambu ithiete na mbere wega muno. Riu siasa wana siasa matuthingi magiria kuhura siasa ikuga ati ragite ruru magegathie tondu ni uria nyonete ni ati barabara citu iria ilaunchito na iria iheto contract ni ikinyukitie makinya mega. Tariu turambiriirie bara ino ya ni ngumigweta tondu ni hutitie Nyandarua Rironi Mau Summit barabara yo turamira launchire last year. Umuthi gwitia tondu no wagera bara yo ni wona
progress area eho na ni kurari na mbura nene muno na ni ragiritie wira tengere uria turatanyite no ni ukuona barabara iyo ni thiete na speed njega muno na ni kurikio ihinda riho hari andu marahuraga siasa makauga ati ni kiria ni kipindi kirariho umuthi ni mathie mone karavati iria twita concrete works ithiete na mbere na speed njega muno niki kiratuma andu maigue ta wira utararutwo angikorwo kinyite hau rauga Mahesh gwiciria ni siasa andu siasa iria negative ni ithiaga na ihenya na ni embrace ona ihenya gukira siasa iria positive but Mahesh aya maroka na siasa cia makanua iria roiga ni cia kuhura inyu mutiagirire gukaunta na siasa cia ciiko ithuĩ tureka na siasa cia ciiko na nikio ndiroria atiriri niki kiratuma andu mage kuigua andu ni maraigua waweru ta riu tondu ndurari kuria ndeka siasa ndira uhura campaign kuria Okarau ndari ku muthenya wa Friday kuria kundu gugwitwo Kaibaga ndari na andu ta 5,000 aria marokite gututhikiriria tukimahe uhoro na andu acio wa mahe uhoro ni marathikiriria ni maraigua wega piu tondu maroria atiriri marero matige igathie na mbere na kuruta wira na thirikari na matire na thibitari ya level 5 county iria ingi ciothe cia guku Central Kenya ciothe ciina thibitari ya level 5 o matire makauga atiriri ni mekwiyenda hanini turama moria mwina university maratwira ithuĩ county area na ni oroma wa weru Nyandarua noyo county area tari university thĩinĩ wa Central Kenya na marauga tondu university ndikiumaga opposition meguikara mekurora thirikari harieri nigetha maheo magie na university na nirako no ndikwaria cia university tondu itingonie iria cingonie ni cia barabara na ni turaririe turauga atiriri Mheshimiwa gwito kieraho na arari wa committee yakwa ya barabara na nikio ndireka campaign muno tondu arari mu member wa committee yakwa ya barabara iria ngoragwo ndugamirire turauga wira uria Mheshimiwa kieraho arambiriirie twethe nu ungihota gukinyukia makinya maria Mheshimiwa arakinyukitie tamu 3 nigetha andu acio mathie na mbere na kuona benefit cia barabara uguo murahuthira tabarira cio thii wa na mbere kuha andu Okarau no you see ndungi tugaga politics ni riri ni science ya ku advance welfare ya society so riu tutingitigithania politics na development tondu twikaga siasa tigetha tukenie mundu kana turakarie mundu twikaga siasa nigetha tugie na maendeleo bottom line ya siasa ni development mugiheria development he siasa icio ni siasa iria moyo ugire siasa baya maisha baya no siasa ciagirwo ni kuhuro andu makiroraga niha mekuhota guteithika makiria magie mai magie thitima magie barabara ciana ciao ithie na mbere na guthoma na miturire yao improve icio nicio siasa iria twagirwo ni kuhura tuli aikari a Mount Kenya tondu twahura siasa cia kuga ati turahumithio uyu turarakari uyu turenda gukenia uyu icio siasa iguikara igitutwaraga thi itigutwambararia na itikwambararia miturire itu na hindi ria nie ndirahe andu uhoro wa utongoria nie ndimeraga matige gu focus na siasa muno tondu siasa gutire mundu twaraga siasa gwake hwaini angikorwo siasa icio ti cia uria andu aku marateithika tiga kuhura siasa icio angikorwo siasa ni cia kuhura mundu icio ni siasa itigitwo ni ihinda tuhure siasa iria ingituteithia kumenya atiriri ciana citu cianake na niguna ni nyingi muno na iretu aria mararikia macukuru matari na mawira siasa icio ciana icio ingiona opportunity cia kwambiriria miturire yao na njira iriku tungiaga kurora uria tuguteithia ciana icio iria turathomithia no uria tukuongerera mieke ya mawira iyo ti siasa turahura iyo ni kwirenga turerenga maguru na andu muikari wa kirima na muthikiriria witu
agĩrĩirwo nĩ gũ-focus ũrĩa tuonirio nĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Nĩ ũkũririkana Mwai wa Kĩbakĩ ndaroraga mũno ũhoro atĩ wa ciama na maũndũ macio mangĩ, ona nĩkĩo wonire athondekaga kĩama mũico-inĩ tondũ ndetĩkĩtie mũno ũhoro wa siasa nyingĩ.